Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mũrori wa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa kabirũ. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani na ũmũthĩ ndakwĩra thutha wa gũkũrehera Hawker ũrĩa wandĩkĩte proposal na akaneana gwĩ thirikari cia ũrĩa hihi tũngĩhota kwĩgitĩra kumana na ũgwati wa itoi. Nĩ ũronire bũrũri wa Saudi Arabia ũgĩikĩrio drone kana magĩikia drone cia kũhũrana na itoi iria cirendaga kũnina andũ makĩria ma 5,000 etago, eh? Na no wiki ĩno ngĩkũrehera hũka ũcio na akauga we ena ũhoti wa kwandĩka proposal no ndangĩhota gũkinya wabici-inĩ cia iria ci harĩa igũrũ, na tũkiuga atĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria, na so far so good, kwĩna officials a thirikari merutĩire makauga atĩ nĩ mekũmũnyita guoko nĩgetha mone kana hihi formula icio ciake rĩ, niĩ njũĩ o pi r squared, ndiũĩ formula ĩngĩ, to one kana no mone kana hihi no ihote gũteithĩrĩria thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte matiganĩte nginya corruption, na agoka na a very complex formula. Na rĩu thĩinĩ wa studio rĩ, thutha wa kũrehe mũthuri ũcio, hena mũthuri ũngĩ ningĩ wĩyumĩrĩtie na tũkona mbica ciake igĩthiĩ thĩinĩ wa social media nĩ ũndũ wa gũthondeka mũtambo ũrĩa tũĩ atĩ ũthondekagĩrwo o China. China no me formula ya gũthondeka mũtambo ũcio, no mũthuri ũyũ wa kuma gũkũ itũra rĩa Kariobangi, Nairobi, agathondeka mũtambo ũcio na kũdonate kũrĩa mwena wa Masai Mara, na nĩ mũtambo ũtuĩkĩte atĩ nĩ perfect pati. Thank you. Karibu sana thĩinĩ wa studio. Asante sana. Ta rĩu njũrie rĩ, mũndũ angĩenda, ta rĩu kũngiumĩra mũndũ akorwo nĩ arenda gũkorwo sponsor, conditions iria ũngĩmũhe rĩ, kana mũngĩrutithania wĩra gĩthemba kĩrĩkũ? Ta rĩu heyumĩrie mũndũ, ta rĩu ũrĩa andũ maugaga, no nyende kũrũgamĩrĩra kĩrĩa, ndute mbeca tũthondeke nyamũ ici, maybe tũkĩendagia, conditions? He kĩndũ kĩmwe itangĩenda gwĩkĩra. Wĩ mũhũtu. Ndũngĩhe mũndũ ũrĩa ũrakũhe irio condition. Nĩma. In this case, ndingiuga nĩ subject ya kũdiscuss twĩ nake. Ambe aumĩrie, tũ come up na idea ĩyo ya ũrĩa tũgũ cost share. Thutha wa kũmũhe mathĩna marĩa kũgereka kũiguithania. Tondũ nake ngwĩciria agĩũka gũtuĩka nĩ arandeithia rĩ, nĩ mũndũ willing, koguo ndirĩ condition ndingĩhota kũmũhe. We nĩwe wagĩrĩire kũhe condition. Niĩ tondũ nĩ mũhũtu. Ndũĩ ona andũ arĩa makĩaragia rũthiomi rũrũ twaragia, aingĩ ao ti ahũtu, no kũrĩ andũ marĩ ahũnu wega. Niĩ nĩ mũhũtu. Nĩguo na mangĩona chance ta ĩno, maybe mũndũ innovative, ngwĩciria no mende mũno kũnyita mũndũ ta ũcio guoko. Kwĩna universities, university ta ciĩkaga maũndũ ta rĩu University of Nairobi. I know University of Nairobi matiignoaga ũngĩkorwo wĩ innovative, eh. Gwĩ kũndũ ta JKUAT. Hihi rĩ, institutions ta ici rĩ, no wĩtĩkĩre mũnyitane nao kana nĩ anyone? No njĩtĩkĩre, ndĩraheana condition kana nĩ institution. Ta rĩu the university icio nĩ hete andũ makĩrĩte atano projects since 1997, tondũ nĩo ndanjĩrĩirie wĩra. Projects cia? Project magathiĩ mageka, agoka kanjia nĩ ndĩrawinire. Nĩ ũrawinire? Ĩĩ, no thutha wa kũmũhe kĩrĩa? Thutha wa Na we ndũthiĩte university Niĩ ĩyo? ndithiĩte university ĩyo na ndirĩ ndaima mũndũ akoka kanjĩra ndĩrenda gwĩka project, and mostly ma arĩa mokĩte monete as a turbine ndathondekete ya kũ generate power ndendaga. Turbine ndå rĩu nao ta tũtarĩrie, ndũ wagĩtwĩra na Turbine ithuĩ twĩ layman. Nĩ nyamũ ĩno bani ĩno ya gũthondeka thitima. Ngĩaga gũkinyanĩria ũrĩa ndendaga nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Hau nĩho ndoneire atatũ magĩũka kũnjĩra ndĩmateithie meke ũmaiteithie project. Ũmahe concept. Ndĩmahe concept ĩyo mathiĩ meke project, no nĩ ndakĩmũragia, ũkwenda ĩno ũrona ĩ kana kana ĩngĩ? Ũkwenda ĩngĩ? Akanjĩra ndingĩenda ĩno, ngamwĩra reke ngũhe ĩngĩ. Maybe nĩ gũkorwo ĩ more important gũkĩra ĩno kana more advanced, na ndirĩbataraga kũmahe namba atĩ mahũrĩre, nĩ kũmahe wiring'ire, no nĩ macokaga kũhũrĩra tiga ndateire namba yakwa ya ĩrĩa ndatũraga. Mũndũ akanjĩra ndahĩtũkire na thengiũ mũno. Nĩho ndacokire gũka kũmenya kũrealize wĩna kipawa nĩ kwĩrwo wĩragwo, tondũ mũgũrũki ndemenyaga. Kwĩrwo wĩragwo, "Hey, you can do something," kũringana na ũrĩa gwĩka atĩa mũndũ amenyaga. Rĩu condition ndikũheana kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrutĩra kũndeithĩrĩria, nĩ oke tũiguithanie anjĩre condition iria ekũhe, tondũ ta rĩu ĩyo ya Dodora ndingĩheo authority nĩ county government. Thitima ĩrĩa ĩkũgeneratwo kũu ĩkuma kũu, icio nĩ mbeca kũ Kenya Power. Gwĩ county government, Gwĩ county government. Ĩgĩkĩrwo to the national grid. Ĩgĩkĩrwo to the national grid. Mũno mũno haha nĩ gũteithia aikari a handũ hau, na ona rĩngĩteithĩkĩre ho na county government ĩteithĩkĩre ho. So kĩũria gĩaku kiuma kana no heane conditions? Wauga hatirĩ conditions. Hatirĩ condition, nĩ oke ahe condition we mwenyewe. Na njũrie rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda maybe Twarie na tũiguithanĩrie gwĩ kĩndũ gĩtagwo maybe PPA, power purchasing agreement, mũndũ aheagwo nĩ thirikari. Na nyamũ ĩyo I know nĩ complex kũmĩona, nĩ ũgũthiĩ we nĩ tricky hanini. I don't know the procedures, but I know it is tricky kuona PPA, power purchasing agreement. Hihi nyamũ ta ĩyo, ta rĩu Dandora dump site, tondũ gĩko ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa India, magenerataga, ndiũĩ kana ndaunaga nĩ 10 tons, 10 tons kũrĩa mũciĩ wa New Delhi, 10 tons of litter every day. Koguo hewe harĩ we ndĩrona ci takataka, na ũmenye kũrĩa nĩ marogotaga, igathiĩ igacagũranio, ici igabangwo ũguo, igabangwo akorwo nĩ plastic ũguo, maratathi mĩnyore, maratathi maya mangĩ, nĩ ũndũ wa recycling. Koguo arauga atĩ it can even make more money. It can make more money. Ndauga mũhu gũtikĩ tũrate nyamũ Mũhu ĩno. Ũthondeke Mũhu bricks. ũthondeke bricks. Wanyitana? Matubarĩ. Matubarĩ, plastic ĩthiĩ ĩrecycle. Plastic. Ĩĩ, Na rĩu rĩ, recycle. tondũ cigũcinwo cigĩcagũranagio kana icio Hena system ya tũrĩmĩtaga Sifting. Ya ya gũcagũrania. gũcagũra takataka ũyũ kayamba ya itũ rĩ, ĩrĩũkaga ĩgacagũranio kũrĩ makoragwo na macini ya gũcagũrania, ya gũcitawanya nĩgetha kĩrĩa kĩrabatarĩka gwĩ cuma ciĩkũ iria irogotagwo. Tũrĩkoragwo na idea kana ya gũcagũra cuma icio na system ya magnet. Magnet ũngĩigĩrĩra haha he takataka Nĩ ĩkũgucia cuma. ĩgũkũrogera, ĩgũkuoera cuma. Mũhu warĩkia kũhĩa kũndũ kũrĩa rĩ, ũrĩũka ũga compress, ũgathondeka kahiga kega mũno geka bricks. Ĩyo nĩyo tũgakĩendia atĩ nĩ mwena wĩgiĩ kũrĩ aki. Kũrĩ aki, ũkoraga kanyũmba o kanini na ũgateithia. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ steam ĩyo, handũ ha gũte steam ĩyo, nĩyo ĩrĩtwaraga turbines. Tondũ ĩgũ generate steam kana ĩkũ generate ndogo? Nyamũ ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ smokeless. Ndĩraruta ndogo, koguo Twĩna filtering system ya kũgiria ndogo ĩno ĩkorwo ĩ gĩtogo kĩrĩa kĩirũ. Koguo na nema Nĩ makiuga ũguo nĩ filteraga. maramenya thibitarĩ ciothe ciĩkĩre, nĩ maramenya ũrĩa maroiga. Nĩ marauga. Koguo ti nyamũ atĩ ta rĩu nĩtuonaga kũndũ kũngĩ factories iraruta kĩrĩa greenhouse emissions, nĩ mararuta ndogo nyingĩ mũno na igatuĩka igatũma nginya kĩrĩa gũkorwo na global warming. Koguo ĩno ndĩraruta ndogo. Rĩu especially tũke hau factory ĩngĩkorwo ĩna thĩna ũcio wa gũkorwo nĩ nyamũ yao nĩ ĩraruta ndogo ĩyo, I have an idea ũrĩa ngũ filter ndogo ĩyo, ndĩngĩoneka, aca. Ndĩkuoneka. Ah, ndũngĩoneka, ndĩngĩoneka. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ na kĩrĩa na carbon emissions icio. Ndũkũmĩona tondũ onokorwo nĩ gegũthiĩ kanini karĩa kahĩtũkire by mistake. It is a smokeless system, very friendly to the Environment, nĩ environment friendly. Challenge ĩrĩa ingĩkũhe rĩ, ngwĩciria ũngĩthiĩ harĩa Gigiri kwa UNEP, United Nations Environmental Program, kwĩ mũthuri wetagwo Steiner hau, nĩwe warĩ, I think nĩwe warĩ mũnene, nĩwe warĩ director kũndũ kũu, na nĩ mũndũ wa embraceaga new ideas mũno mũno mũno. Na I hope akorwo tiwe wĩho rĩ, mũndũ ũrĩa agĩtigĩire hau rĩ, mũndũ ũrĩa Albert agĩtigĩire rĩ, ngwĩciria nao nĩ makĩbundithĩtio system icio cia gwĩka atĩa, cia kũ embrace new ideas. No njuge no tũnyitanĩre, tũgerie kũnyita guoko nĩgetha talent ĩyo wĩnayo ndĩgakĩũrĩre. No ngene mũno. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũũria rĩ, mũgĩthondeka nyamũ ta ici rĩ, cost, the cost, ũtegũtara baida rĩu, the plain cost ĩgũka ta mbeca cigana, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngiuga atĩ no ahote gũ-sponsor kana Ta rĩu- mũndũ ũngiuga atĩ no ende gũteithĩrĩria nĩgetha mũnyitanĩre na county governments kana mathibitarĩ marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ? Cost no ĩthiĩ thĩ mũno. Ndingĩona equipments, especially ndauga lathe machine. Hau waria waria. Nĩgetha Kĩnyĩrĩ. ũkũgĩa Kĩnyĩrĩ. Wauga, no ĩthiĩ thĩ mũno, ndingĩona. Ndingĩona. Ndingĩona rĩrĩ rũrĩmĩ rũritũ. Wanjĩrĩria kĩrĩa. Kĩnyĩrĩ. Especially ndauga nona ta rĩu ndingĩona mũndũ tũgũteithania nake ngũre lathe machine, hote gũkorwo ndĩ waka shop yakwa, cost nĩ gũthiĩ thĩ. System ĩyo ona ndĩngĩnina ciringi 600,000. Hĩndĩ ĩyo njugĩte ona baida hihi ĩho. Ndauga the plain cost The of plain cost. production. Nayo nĩ ĩrabatara haha nĩ tugire ũhoro wa rĩrĩ. Ndauga Tũrenda kĩrĩa tarĩu ĩkue thirikari gĩko kĩigana tarĩu atĩa? nema mangĩ provide everything rĩ, ĩngĩma cost to make one piece, tondũ handũ ha kũgĩra China ũguo magĩraga China, system ya kũgĩra China nĩgetha Nĩ very ĩthire rĩ, expensive, yeah. tondũ nĩ very expensive kĩrĩa. Akorwo nĩ kĩrĩa nĩ kũrehe na meri, ĩgakorwo ĩ very expensive na kũrĩa gũtirĩ the actual cost of production kana mbeca iria mahũthagĩra nĩ ũndũ wa gũthondeka one piece, price per piece. Ta rĩu we yaku ũngĩtua gũthondeka rĩ, ũngĩmĩhe average ya mbeca cigana gũthondeka ĩmwe hatarĩ baida? Hatarĩ baida nĩ ngũmĩhe kĩndũ about 600,000. 600,000? Yes, that is maximum. Maximum. Minimum 500,000. Oh, so between 5 and 6. Between 5 and 6. 0.5 to 0.6. Yes. Reke twĩkĩre zero ndĩkoneke ta ciĩ nyingĩ. Twĩkĩre zero, tũmĩkĩre 550. Nĩguo rĩririkanaga hĩndĩ ĩrĩa mũtigairĩ Professor George Saitoti, ona gũtuĩka arĩ ndũĩ arĩ professor of mathematics, nĩwe wa rĩrĩa gwatuĩkire atĩ thirikari nĩ ya launch zero tolerance to corruption, akĩmera zero is a number, ona mũngĩuga nil tolerance, nil handũ ha zero, zero Koguo is a zero number. nĩonire ĩna meaning. Ĩni, koguo Nĩma tondũ ona ciringi 10 itigwĩtĩkaga 10 hatarĩ zero kana ngiri. Ĩĩ, no nginya hanjie zero. Koguo augire we are supposed to have nil tolerance to corruption. Rĩu andũ aingĩ nĩ magioga makauga corruption ĩrĩa tuonaga Kenya nĩ zero ĩno, tondũ zero nĩ ĩtĩkĩrĩ. Nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Nĩ koguo kauga within the range of zero, zero tolerance. Anyway, mũndũ angĩenda gũkuona rĩ, bwana Patrick, angĩkũruta Kariobangi kũ? Thimũ yakwa nĩ Kariobangi wĩ Harĩ wĩ Kariobangi physical center. Location. Physical location nĩ tũrĩ Kariobangi igĩrĩ. We have Kariobangi North na Kariobangi South. Kariobangi South nĩ wahĩtũka mwena wa roundabout na kũrĩa ũrorete Umoja. Kariobangi North nĩ haha ĩno ya opposite kĩa Michael. Harĩa tũthiaga kũrĩa kamũtwe ka mbũri. Ĩĩ, nĩho hau. Ũngĩũka hau nĩ ũkũria handũ hetagwo shopping center ya Kariobangi. Shopping center. Ya Kariobangi, just adjacent to the Kariobangi police station. Ona ũngĩingĩra ũrie OCS patiarĩ. Koguo mũndũ agĩũka Kariobangi police Ona station ingĩra orie borithi. Orie toria Wa Pati. bundi ũrĩa wa thitima wĩtagwo Pati. Nyitanĩte nao nĩ ekuona container ĩ hau nja na nĩ ekuona kĩrabu kĩ hau gĩtagwo County Club. Hau ũngĩnjũria nĩ ũkũnyona hena obici ĩ hau, tondũ nĩ tũigaga indo citũ Hau ya, hau container-inĩ, nja. aha. Ĩĩ, twĩtĩkĩrĩtio. Rĩu hau nĩ ũkũnyona, no ĩyo tiyo important. More important nĩ gũkorwo ndĩna direct line, tondũ no ũgĩũke hau ũnjage. Aha. Mũndũ ũngĩenda gũgũteithia rĩ, okay, tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 535 411. Cokera. 0713 0713 5 3 5 4 1 1. Na mangĩgĩũka merutĩre mauge nĩ megũgũteithia rĩ, ũngĩgagĩtwo rĩu watuĩka a big person, ndĩ andũ aingĩ nĩ mathiaga makariganĩrwo, ndũkanakĩriganĩrwo umire Gĩkũyũ TV nĩyo ya gwĩkire atĩ nĩyo ya kũvumbuire, nĩyo ya kũlaunchire. Ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaka mũhete, tondũ ndirĩ ndona chance ĩngĩ ya gũkorwo ngĩteithĩka kana kwarĩrĩria maũndũ marĩa capability ciaku. There are so many, not only that. Ũcio nĩguo mwanjio, koguo ndingĩona mũndũ kũndeithia, he maingĩ tũngĩteithania. Ĩĩ, nĩ ndakena mũno. Karibu sana. Ndikariganĩrwo nĩ Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Njũrie rĩ, kũrĩ anake aingĩ mũno makoragwo na ideas ta icio, no rĩngĩ mũndũ agakorwo ena low self esteem, ndarenda kwĩyumĩria tondũ nĩ araigua ai anga ndarĩ sure, anga ndarĩ sure. Mũndũ wĩna talent ya aina yake, a distinct talent, ũngĩmera atĩa? Tarora kamera ĩno marĩrie. Kĩrĩa ingĩmera, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo wĩĩtĩkie ũguo Ngai akũhete idea ĩyo, na ndũgakorwo wĩna ũiru na talent ĩyo, especially ta ĩno ya thitima. Despite ĩyo, nĩ ndeithĩtie anake aingĩ mũno, na ngwĩciria ona amwe no mahũre thimũ kameme-inĩ gũkũ kwanyu mũreta mũreta Gĩkũyũ TV. Nĩ thiaga ngĩoyaga ciana iria ikwenda wĩra wa thitima na mabundithia, magakora magathiĩ ngareherwo angĩ. Koguo no njuge idea ĩyo Ngai akũhete kwa ihinda rĩrĩ, reke ĩtũmĩke nĩgetha tũmĩtaga legacy kana mũmĩtaga kĩ? Tũmĩtaga? Ngumo yaku ĩgakorwo ĩgĩteithia. Legacy. Legacy ĩyo mũreta legacy ĩkorwo ĩgĩteithia andũ angĩ, tondũ ndũgũikara gũkũ ta ihiga. So idea ĩyo ĩno yakwa kana ĩno ndĩna ya thitima, ona kana ingĩ ndĩ nacio, ndingĩtuĩka ndona mũndũ ũkũndeithĩrĩria, I'll be able to train youths or whoever may be interested. Okay, Bwana Patrick, ndacokia ngatho ciakwa cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Yes. Na njuge atĩ congratulations, tondũ ti andũ aingĩ makoragwo mena inventions na magetĩkĩra kwĩitũrũra na kwaria maũndũ megiĩ inventions ciao. No njuge atĩrĩ, ithuĩ ta Gĩkũyũ TV tũkũnyitanĩra nawe, tũrore hihi nĩ atĩa tũngĩhota gũgũteithia nĩgetha ũkinye another step, tondũ nĩkĩo twĩ gũkũ. Ndakena mũno. Ũcio etagwo Patrick, na ndakwĩra ena kindu arutite, nitukoretwo tukiona thiini wa social media mbica igithie round agathondeka incinerator. Na incinerator nĩ mũtambo mũnene mũno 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 wa gũcina takataka na ũkaruta thitima, na ũkaruta steam. Koguo no yani nĩ kĩndũ very complex. Na akauga atĩrĩrĩ, ndarĩ na mbeca, no ende kũnyitwo guoko nĩ andũ a wendi mwega kana honge itiganĩte cia thirikari kana andũ ta UNEP, nĩgetha ahote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ na ahote gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ngari no tũrutire na nja rĩ, na nĩcio tũtũraga tũingĩraga o mũthenya rĩ, ĩtũngĩ na mũndũ ũngĩhota gũthondeka ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ĩno ti ngari ĩthondeketwo, nĩ more complex, mũtambo nginya ũrehũra kĩbiriti na ũkehoria, ũrĩa China mekaga. Mĩtambo ĩyo ĩtũrĩte ĩgũrĩtwo kuma China, ĩkarehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ private companies, magakomborithagia thibitarĩ iria niĩ nawe tũthiaga, magatũcinagĩra takataka iria tũtigaga kũu thibitarĩ. Na rĩu rĩ, gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩ, kwĩna mũthuri ũmwe ũhetwo kĩheo kĩu nĩ Ngai gĩa kũhota gũthondeka mĩtambo ta ĩyo. Njĩtagwo Francis Kimani. Angĩkorwo wĩna ũhoti kana angĩkorwo nĩ ũĩ handũ angĩhota gũteithĩkĩra, aranĩria na ithuĩ kana ũkĩaranĩria nake directly, nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Thiĩ na mbere kũrora Gĩkũyũ TV. Pati, ndũkĩmendere thigũkũ njega, no akĩmena rĩu twĩ Christmas. Ndanjia wa mbere kwendera Christmas njega mami mũnjiari, coke ngĩũke harĩ family yakwa na Gĩkũyũ TV na arata othe, and especially ona thirikari itũ Jubilee, onayo no ndakĩmĩendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ ũkĩrĩ na umithio, ona arata akwa, ona Kenya kwa jumla. Na ũcio nake ũgũkorwo interested kũndeithia, nĩ gũkena mũno o harĩa arĩ, onake ndamwendera thigũkũ njega. Okay, na Ũmwe. Nĩ ma ndacokia ngatho mũno, na ni nyendithirie andũ othe thigũkũ njega, tondũ rĩu twĩ mambura-inĩ ma thigũkũ. Thigũkũ nĩ nyingĩ kahinda-inĩ gaka. Twanjirie oro tene, twanjirie o hĩndĩ ya mashujaa, tũgĩũka ũguo. Yani kwĩna mũtaranda mũingĩ mũno wa thigũkũ. No rĩrĩ, chunga sikukuu isikukule, eh? Njĩtagwo Francis Kimani, kwaheri kwa sasa.